Tata eci arute 100,000 kamutoa ikuhenio. Tata eci mukora wa mundu arute 100,000 nagatha muthie na mbere na kuongerera kiria mwina kio kaigua thoni akorwo ina tukiri tutano kaigua thoni he 100,000 tata eci mohonokania maheni. Irai irai ucio uroyaga mbeca atume icio tata eci aratumire transaction ateke ha 100,000 akorwo ti maheni. Ni guthogothwo mbeca mahuko muhuko murute. Murume nake acangirwo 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 oka guku ati ndaruta 400,000 onake no korwo na nginya 10 ndanaruta karango ucio gitonga kiu no mbeca cianyu nagetha muthie na mbere na kuruta irimo ici na niguo andu makuire Kenya ni thina niguo andu makuire Kenya ni thina Ngai witũ arogocwo niguo andu makuire Kenya ni kwaga gĩa kũrĩa no mbeca mũraitĩrĩra kũrĩa kwĩna mbeca narĩ korwo Ngai witũ amũgeka ngoma ici narĩ korwo Ngai witũ amũgeka haleluya narĩ korwo Ngai witũ amũhũrithagia na makari macio mũrarĩra mbeca ciano haleluya. Kuna na mutumia urathiĩte igongona rĩu atigarĩtie 100 rĩake mũhuko atĩ nagetha ahumbĩre mutumia ũrathiĩ kwĩyũraga agathiĩ kũnengera mutumia wa karangũ ciringi 100 nagetha Ngai witũ amũrathime. Kumbe mutumia nĩ gĩtonga, kumbe mutumia na mbeca nyingĩ. Ĩ kũrĩ andũ marathire kũu na kwĩrutĩra, ti andũ othe marendaga kuonekana iruga-inĩ rĩu. Kũrĩ andũ marathire na kwĩrutĩra na kuga ĩ mutumia ũyũ nĩageire kahinda karitũ. Akaruta ciringi 500 akaruta ciringi ciake 5,000 akaiga reke Ngai andathime nĩ tondũ nyuma na 50 ciakwa reke ngatwarĩre mũtumia wa karangũ nagetha Ngai andathime. Agacoka akaigua ciugo cikiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩ mũtongu mũthuri wakwa na makari maingĩ niĩ ndirenda ũteithio wa mũndũ haleluya. Agacoka akaigua ciugo icio cikiuma ahota kũruta 50 yake ĩyo 5 kũrĩa ũngĩ bũrũri wa Kenyatta kũrĩa wondi 9 atoya kaima kũu rĩ atoya kahona rĩ nĩ tondũ wa kwaga ciringi 10,000 na mũndũ nĩaroka akauga nĩaruta ciringi 100,000 narĩ korwo Ngai witũ amũgeka narĩ korwo Ngai witũ amũnina. Andũ aya mũratinda mũkĩnyarira andũ arĩa methĩ haleluya. Narĩ korwo makari macio manyu mathiĩ na bara magaragare Ngai witũ arogocwo. Makari manene nagetha muonekane na kũrĩ andũ makomete toro marĩ na ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ wa ciringi 2 na mũtingĩkinya kũu nĩ tondũ kũu mũtingĩonekana mũtingĩkinya kũu nĩ tondũ mũtingĩheo igweta mũtingĩkinya kũu nĩ tondũ mũtingĩambarario no mũkinyire kũrĩa mũrathiĩ kwambarario kũrĩa mũregwetagwo kũrĩa mũrĩinagĩrwo kũrĩa mũrĩragwo nĩ mwĩkaga wega haleluya. Narĩ korwo Ngai witũ amũrora na ritho rĩa tha akamũrĩkia ũguo mbeca mũratwarwo kũrĩa cirĩ.